Ngatho ngakwamukira wega mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni Matwe county namba 20 ino ni county ya Kirinyaga na muno makiria tauni-ini ya Kiruguya kuria tuko tukinyitanira na ikari makwa magitwira uge wao matwire kana ni thirikari haru kana ni thirikari itarakorwo ekirongoreria mbeca uria kwagiriire kuona ati sector imwe cia ta ya githomo bia ni ikoretwo ikinyihio kuringana na mehaririria ma budget na ikari nio magukorwo magitariria matwire kuringana nao ni bururi mutari na kanyamu kana ringi maundu marathi atia twanjiririe maritwa no twire bururi kurathi atia uhoro wigi budget on turona maundu mamwe ni mathiete makinyihaga kibia amaritwa makwa njitagwo Dominic Muthie kuma Kiruguya Kirinyaga tugithura thirikari ino ni twari na kirigiriro kenene muno tondu thirikari ino yathiururukaga igitwira uria guthondeka sector ya githomo iguthondeka sector ya health na sector icingi no riu thirikari ino haria uria turona wira wayo ni kunyagia mbia guku raiya-ini ikiugaga ni empowerment ireka andu maharite matire mbeca muhuko marauga gutire mbeca bururi-ini no guku ground turona tariu Kindiki arathiururuka Kenya yothe akiheaga andu mbia na ni ona andu uria uramakia muno ni ati ndaraheana mbia kundu kungi araheana o Mount Kenya thirikari ino ni ramenya mwananchi ndari hau heo ne umite he mwananchi ne umite he thirikari na riu thirikari ni rageria muno guka kuhaka andu na 500 imagine mundu araheo ciringi 500 na no kugura mutu handu ha matuguithirie mutu matuguithirie sukari matuguithirie indo bataraitha wira wao ni kuhe andu mbeca guku ground makiugaga gutire mbeca makiguithagia budget riu thirikari ino tukumira ni coka wabici ni ume ngari iguru tondu maturaga ngari iguru instead ya President Ruto afix economy arafix siasa ciake wira wake ni siasa aratwira ti siasa areka no hindi ciothe ni ndege ithano tariu kurani na ndege ithano iragoithitio haha na moka na ndege ithano mundu araheo ciringi 500 thirikari yagirire atena mbia ikire nyingi cia kuthondeka bururi ugakora wi mwega kindu kia mbere atware mbia thukuru ni korwa maundu mothe ma Kenya na maendeleo othe maumaga thukuru aume thukuru atware mbia thibitari atwara mbia thibitari ni gutethia andu mothe ma Kenya no riu ekira mbia mubuko na magakua mbia magathi gwika siasa aruga ati siasa mareka matige kubenia andu ni twamuregire na tutinge mwitikira marito makwa njitwa Mucira wa Giceru mbere thirikari no njugire ni ka ena priority kana itira priority maundu tondu uria yugite ni gutwikira mbere ithiete ngari uko na policies iria yatwirire ni atwire ati ni kugwithia maisha makoro mega ku mwananchi no riu maundu magarukite gwatwika riu ni ngari uko uria yugite aya Akenya tu mabinyerie muno ni kindu kire twa kuri bagoti goti ucio rakigite bandu na nginya last year gwakora kwina anti-finance bill iria yaretete thina mwingi muno nginyagia ona mbunge kuravamiwa koguo thirikari ena mbeca kira kibo ni kira misappropriate igakorwa ira benefit andu fulani tondu goti no turibaga goti twari bai thibitari tutirona ndawa tibara bara turathondekerwa aya ni crisis after the other wani marandikite ngathiti-ini nyendagia baria ugakora ati thibitari mwena wa thibitari guti ndawa haya tibara bari thondekwa ti cukuru ni ngatho uguo ariguo woni wa ikari kaunti-ini ya Kirinyaga aria marathie na mbere na kuga ati ni ma thirikari no ikoreta gutwara mibango ya uria kwagiriire maundu-ini megie kigina kana mbeca na makauga ati korwo thirikari no ihuthire kigina uria kwagiriire no ikorwo makiguneka na njira nene harũ-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.